Ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a na ciama ngũrani cia kĩũteti cithiĩte na mbere na kwarĩra karata ga gĩthurano gĩkĩ na kĩama gĩa KANU gĩkĩonekana gwĩbanga na atongoria a kĩama gĩkĩ kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ seneta wa Baringo ũrĩa nĩwe mũikari gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ bũrũri-inĩ Gideon Moi nĩakaiyũkia wathani. Atongoria aya morĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kũnyita mbaru Gideon Moi makiuga atĩ we ndarĩ na ũcuke o wothe na atĩ arĩ na ũhoti wa kũnyitithania Akenya othe. Ũrĩa tugĩte thĩinĩ wa kĩama gitũ gĩa KANU twĩna candidate ũmwe na candidate ũcio witũ ndarĩ na madoadoa ĩtondũ ndarĩ na scandal. Aya angĩ othe meyumĩrĩtie nĩ andũ mena ma scandal na tũkona mũndũ ũrĩa ũngĩrũgamĩrĩra KANU kana Kenya ĩ yothe no Senator Gideon Moi na nĩwe ũroneka ũngĩhota gũtongoria bũrũri ũyũ witũ wa KANU wa Kenya. Ithuĩ Mount Kenya Region ũmũthĩ nĩ twahĩtũkia twĩ Mount Kenya Region gũcokanĩrĩria atongoria othe hamwe na kĩama gĩkorwo kĩari mũgambo ũmwe na nĩ tauga differences cia ciama kwambĩrĩria ũmũthĩ kĩama gĩa KANU tikwenda gĩkorwo na differences. Nĩ tũkwenda mũndũ ũrĩa arenda gũkorwo arĩ na bata na kĩama gĩa KANU kana arenda gũkorwo e thĩinĩ wa kĩama gĩa KANU athiage through chairman ũrĩa wĩkuo. Na wĩgiĩ ũteti wa riboti ya BBI ĩrĩa itua rĩayo rĩkaheanwo nĩ igoti rĩa gũcokia cira riko mweri ũkĩte, atongoria maugĩte nĩ maramĩnyita mbaru makiuga atĩ ĩrĩ na kĩhonia kĩa maingĩ ma mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri kwa ihinda iraya. O mũndũ wothe thĩinĩ wa Kenya na vision ya gũteithia Kenya tũmanyitane hamwe tũgathura rais ũmwe na BBI ĩkorwo na mwathani ateithia ĩhĩtũke nĩgetha BBI ĩhote gũtũthondeka network ya bũrũri wothe wa Kenya na bau nĩbo tũrĩ na tũrauga maboya maitũ ta andũ a KANU nĩ tũraboera BBI ĩhĩtũke nĩgetha ĩkahota gũtuonia vision itũ ya rais witũ Uhuru Muigai Kenyatta. Mũcemanio ũyũ wa KANU mwena wa Kirinyaga ũkĩte thikũ nini tu thutha wa mũcemanio ũrĩa wĩrĩgĩte kwarĩrio nĩ Moi gatagatĩ-inĩ ga kiumia gĩkĩ na kũrĩa atongoria a kĩama gĩkĩ kuma kona ciothe cia bũrũri magĩire na gĩikaro na kũiguithanĩria kwanjĩrĩria kũhũrĩra Moi kambĩini mbere ya gĩthurano kĩnene. Twĩna gĩikaro na mũndũ ũgwĩtwo Mr. Gathũngũ, our chairman of Mount Kenya Region, mũndũ ũgwĩtwo Joseph Mũkiraĩ. Tũrera Gideon Moi atĩrĩrĩ, nĩ tũikarĩte thĩ tũkamũkagua na tũkona ena ũhoti na ena hinya na ithuothe tũkauga hamwe tũrĩ andũ a kĩama gĩa KANU nĩ twĩrutĩire tũrĩ thutha wake athiĩ na mbere na kũrũĩrĩra gĩtĩ gĩa president tondũ arĩ na ũhoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Kirinyaga jogoo.